Thengiũ mũno makĩria. Ĩ thengiũ mũno Nũngari, njokie ngatho nĩ kũheo kanya kangĩ ga gũka haha tũcire. Na njuge atĩ ndereti ĩrĩa twarĩ nayo last time kana kiumia kĩhĩtũku, nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie. Tũkagĩa na ciũria nyingĩ tuma hĩndĩ ĩrĩa twaheanire namba cia thimũ, so tũkahota kũ understand atĩ ũndũ ũyũ wa mĩgũnda nĩ ũndũ ũhutĩtie andũ aitũ na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ ũndũ mwega tũthiĩ na mbere na kũmohĩgia nĩgetha andũ metheme ũhoro wa gũtunywo mbeca ciao iria marutĩte wĩra na thigino nene kana ona indo iria ciothe, indo iria ciao methete na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Na wakĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthema gũkorwo magĩtunywo indo ciao, niĩ nĩ menyaga hĩndĩ ĩrĩa woka ngoragwo na karamu na karatathi tondũ ona ngĩkĩrĩ mũtangathi no ngĩkĩenda gũkorwo ngĩkĩgũra gatĩri handũ, ũguo ndingĩenda gũgĩkorwo atĩ nĩ ndĩrakĩrehe ndereti ĩno no ũcoke ũigue ndakũrĩra wakiri nĩ ndatunywo mbeca. Correct, correct. Na tũkĩaria last time twakorwo tũgĩkiuga atĩ nĩgetha wĩtheme gũkorwo ũgĩtunywo, ũkĩthiũrũrũkio thĩinĩ wa mũgũnda kana gũkungĩrio wara, no mũhaka wĩke kĩndũ gĩtagwo search na njĩra nene mũno makĩria. Na hau no ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti ĩno na tũkiuga ũhoro wĩgiĩ search nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ very important. Na kĩũria kĩrĩa andũ makoretwo makĩũria na njĩra nene nĩ atĩ wanaigua mũndũ nĩ eka search na arĩkia kana nginyagia maratathi maya na thutha mũthiro ũkaigua no akungĩirio wara, hau hathiaga atĩa? Ĩ thengiũ mũno Nũngarĩ, njuge atĩ kĩũria kĩu wauga ũhoro wa search kana kĩrĩa tũngĩtua kwandandũra makĩria na njĩra ya watho tuge kiugo kĩrĩa gĩa gĩthũngũ taugaga due diligence, atĩ nĩ ĩrĩa ya kwambi gũthuthuria property kana mũgũnda ũrĩa ũragũra nĩgetha ũmenye atĩ ka mũndũ ũrĩa ũrakwenderia ĩ nĩwe kana mũgũnda ũcio hihi wĩna cira kana wĩna ngucanio ya mũthemba wothe. So njuge ũcio nĩ ũhoro wa bata mũno na nĩ kĩũria ona kĩrĩa athikĩrĩria na eroreri aitũ makoretwo mũno makĩũria. Njuge atĩrĩrĩ ũũ wauga atĩ ndaugire atĩrĩrĩ atĩ ũtambĩte hihi gũ commit mbeca ciaku kana indo ciaku atĩ wathiĩ gwĩka mũgũnda, wathiĩ kũgũra mũgũnda ĩ, wambe wĩke due diligence. Due diligence twaugire nĩ atĩrĩrĩ, wambĩrĩrie ũhoro ũcio wa gũthuthuria mũgũnda ũcio ũrathiĩ kũgũra. Wa mbere na tũkiuga atĩ ndũkambe kũgũra kĩrĩa twĩtaga desktop purchasing of land, okorwo nĩ ũraririkana. Ndũgatuĩke atĩ we ũikarĩte haku obici ũkerwo atĩ he mũgũnda wĩ Malindi kana he mũgũnda wĩ kũndũ kũngĩ, wambe ũthiĩ on the ground. Ĩyo no tũigire atĩ physical verification, no nĩ atĩ ona kĩrĩa ũrenderio rĩ nĩ kĩhana atĩa. No ũkorwo hihi ona ũrenderio handũ haihũire mahiga kana ũrenderio handũ he bara. So twaugire ũcio nĩ ũndũ wa mbere, wĩke physical verification, ũthiĩ hau mũgũnda, ũrore ũrĩa ũhana, hihi ona okorwo hena neighbors no ũmorie ciũria cigana ũna. Arĩa me hau matirigagwo atĩ kana he mũgũnda wĩna ngucanio. Ũguo tũkiuga atĩ nĩ ikinya rĩa mbere. Kĩrĩa ũragũra ũkorwo ũkĩonete na maitho. Ũhoro wa kũgũra kĩndũ ũtonete, ũcio tũkiuga ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ red flag, atĩ ũngĩkorwo atĩ hena kĩndũ ũragũra na nduonete, ũcio nĩ ũndũ wa ũgwati mũno. Tũcoke tũthiĩ hau hangĩ ha kerĩ na hau wagweta, ũhoro wa gwĩka official search. Search tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragũra rĩ na nĩ mwaiguithania hihi nĩ mwa negotiate na mũndũ ũrĩa ũrakwenderia rĩ, ũmwĩre akũnengere copy ya title deed na gĩbandĩ kana pin number. Woya rĩ, ũthiĩ kũrĩa registry kũrĩa mũgũnda ũcio, okorwo mũgũnda wĩ kũndũ ta Naikuru, ũthiĩ kũrĩa registry ya Naikuru. Okorwo wĩ kũndũ ta Nanyuki, ũgathiĩ registry ya kũndũ kũu. Wathiĩ na waheana copy ĩyo, nĩ ũgũkĩheo official search. Official search ĩyo nĩ ĩgũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũgũnda ũcio rĩ, no mwene, who is the registered owner, no ũcio, kana ũmenye mũndũ ũcio ũrakwenderia kana nĩwe mwene mũgũnda kana hihi nĩ mũndũ ũthiĩte ũkoya maratathi mangĩ ma ngungo marĩa matarĩ mo. So wathiĩ hau rĩ, tũkauga atĩ nĩ ũkorwo wĩna some certain, some level of degree atĩ mũndũ ũrĩa mũra transact nake kana mũndũ ũrĩa mũrendanĩria nake mũgũnda kana ũrĩa ũragũra mũgũnda kũrĩ we atĩ nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Ũguo maya no makinya marĩa twathiĩ na mbere na kũringĩrĩria andũ atĩ process ĩyo yothe ya due diligence kuma harĩa ha mbere nginya mũico uhakikishe nĩ warũmĩrĩra makinya mau mothe. Okay, na nĩho kĩũria kĩrokĩra wakiri Thiong'o. Ũkoraga mũndũ nĩ eka search ĩyo na ũhoro ũcio nĩ wathira, mũgathogorana mũgũnda na thutha mũtheri ũkaigua nĩ harĩ na thĩna na nĩ wekĩte search rora ikiuga rĩ nĩrĩo ikinya rĩa mbere ũmenye mũgũnda ũcio harĩa ũkĩrĩ, ũthiĩ kũrĩa ũguo kwa registry nĩgetha magĩkũrorere mũgũnda ũcio ũrĩa ũkĩhana. Na ũiguaga andũ magĩkiuga niĩ nĩ ndekire maũndũ macio mothe no thutha mũtheri ngĩkungĩrio wara. Nĩkĩo tũroria hau hathiaga atĩa nĩgetha tũkiuga atĩ ĩka search ĩno rĩ, mũndũ eka akamenya haha ndĩ 100% sure atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mũtheru. Ĩ reke tuge atĩrĩ, ikinya rĩu twaiga atĩrĩ search rĩ, ti rĩu ikinya rĩa mũico. Actually rĩu nĩ makinya marĩa ma mbere mũno marĩa ma kwambĩrĩria thũgũrĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa weka search atĩ wa confirm atĩ mũndũ ũcio mwene mũgũnda rĩ, hau nĩho mũrambĩrĩria process ya kwendanĩria mũgũnda. Tondũ ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wathiĩ wona search na nĩ wagĩa na confidence atĩ mũndũ ũcio wandĩkĩtwo wauma search-inĩ nĩwe ũrakwenderia rĩ, mũgacoka mũgakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩrĩa ndaigire atĩ mwandĩkanĩre sale agreement. Sale agreement rĩ, nĩ ya kuga atĩ conditions kana terms iria mũgũkorwo mũkĩendanĩria nacio. Na nĩ tũgũcoka hau, reke nyambe thiĩ nĩ tũgũcoka hau ha sale agreement tondũ nĩ handũ ndĩrona andũ mena ciũria nyingĩ mũno. Wauma hau ha sale agreement mwaiguithania rĩ, mũcoke mũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩa rĩa gũ transfer mũgũnda. Okorwo nĩ gũ transfer mũgũnda ũmenye, akorwo nĩ mũgũnda ta wa kũrĩa ũrĩa twĩtaga agricultural land, na nĩguo hihi wĩ gũkũ matũra-inĩ maitũ, he kĩndũ twĩtaga land control board consent. Ĩyo nĩ consent ya board ĩrĩa njiguaga andũ na rũthiomi rwitũ makiuga atĩ nĩ marathiĩ board-inĩ. Board ĩyo rĩ, nĩ kũheana consent tondũ rĩrĩ, mũgũnda ũrĩa ta rĩu ũrĩa wa agriculture okorwo nĩ ũrĩa wa kũrĩma rĩ, nĩ ũkoragwo na restriction. Hihi no ũkorwo atĩ Restriction ya kũu nĩ atĩ mũgũnda ndũgatemangwo icunjĩ nina nini, na hihi no wĩtĩkie no uge atĩ mũndũ agũtũmĩire gacunjĩ, na watho wa area ugĩte atĩrĩrĩ, gũtikarutwo gacunjĩ kanini ka mũgũnda. Ũguo no nginya uhakikishe atĩ nĩ mwathiĩ board, mwaheo clearance ya board rĩ, mũgacoka mũka execute the transfer document. Transfer document hena transfer form ĩrĩa twĩtaga atĩ nĩ mũndũ ũcio mwene mũgũnda agagũcainĩra, akauga atĩ rĩu niĩ ta niĩ Nũngari ndagũtransferĩra wĩ mũgũri, atĩ ndetĩkĩra mũgũnda ũcio ngũnengere, okorwo nĩ ta title deed ĩyo original, nayo ĩgacarendwo. Ũgacoka ũgetia nyamũ iria ingĩ twĩtaga na Gĩthũngũ completion document. Completion documents ta kuga mũndũ arute gĩbandĩ gĩake, copy cia PIN na tũbica tũrĩa twĩtaga passport. Icio ciothe wacioya rĩ, ũgacoka ũgacitwara kũrĩa kwa registry ĩrĩa mũgũnda ũcio rĩ, ũga process, ũgatwara kũu, ũga process kwĩ registry, nao ma process rĩ, magakũrutĩra title. So hĩndĩ ĩrĩa transaction ĩno ĩrĩthira, no hĩndĩ ĩrĩa ũriuma na title njerũ ĩrĩa ĩ rĩtwa-inĩ rĩaku. Na nĩkĩo njĩra andũ aingĩ atĩrĩ, hihi nĩkĩo he bata waku engage professional, okorwo nĩ mũndũ ta wakiri, tondũ wakiri nĩ egũtũrithia makinya mau kahora kahora kahora. Ũguo ũguo kũragia no kũhi wĩkĩte search na ĩkauma nĩma mũndũ ũcio wakwenderia nĩwe, no ndũnarĩkia transaction ĩyo. Ũguo nĩgetha ũkorwo atĩ wĩna confidence, no nginya wambĩrĩrie kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, end to end, no nginya complete process ĩyo. Na harĩ mũtego ũkoretwo ũkĩhũthĩka, na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩyumĩrire na njĩra nene mũno makĩria. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mbia ici, no amba wikie mbeca ici, na ũkahana tarĩ mũtego kũrĩ andũ aingĩ wa gũkorwo atĩ magĩtunywo mbeca. Ũkona mũndũ nĩke deposit ĩyo na ũhoro ũcio ũkahana ta wahwererekera. Andũ ta acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ, na oho ũkorwo ũkĩarĩria Kenya gũgĩkorwo na wĩhũgi wa maũndũ ta macio? Ĩ, correct, thengio Nũngari, tondũ noho ngwetete harĩa tũkuga ũhoro wa sale agreement. Tuge atĩrĩrĩ, na nĩguo ciũria nyingĩ ona iria tũraigua andũ aingĩ makĩũria nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũrendanĩria na mũndũ na mũgũnda rĩ, no nginya mũkorwo na terms iria mũrendanĩria nacio, na nĩkĩo njugire ũhoro wa sale agreement. Ta rĩu rĩ, angĩkorwo atĩ nĩ ũragũra mũgũnda Nũngari rĩ, na nĩndakwĩra atĩ process ĩno ona nĩ process ĩtĩkaga kahinda, atĩ kuma kĩambĩrĩria, kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria search nginya ĩrĩkie ũhoro wa transfer nĩ kahinda. So tũkoria atĩrĩrĩ, atĩ hihi we wĩ ta mũgũri rĩ, no ũkorwo ũtaiganĩire ũkĩneana mbeca ciothe in advance? Tuge okorwo mũgũnda ũrenderio ciringi 100,000, ũgaciruta ciothe, tondũ rĩrĩ, rĩu we watigwo nakĩ? Gũtirĩ kĩrĩa watigwo nakĩo. So ngauga atĩrĩ, nĩho ngũka haha sale agreement, atĩ sale agreement nĩ specifyaga kana nĩ ĩheaga mũtaratara ũrĩa mbeca ici cia kũgũra rĩ ingĩrĩhwo. Mũno mũno tũthiaga ta rĩu wathiĩ kũndũ ta kwa wakiri, mũkaiguithania atĩ mũndũ mwene mũgũnda mwacainania agreement, mũkarĩha, ũkarĩha gĩcunjĩ kĩnini, kĩndũ ta 10%, kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩ recommended, no mũiguithanĩrie. Ũguo nĩ kuonania atĩ o ũrĩa mũratirithania rĩ, hena safeguard wĩ nayo, atĩ nĩ ũra safeguard atĩ mbeca ciaku ciothe itingĩũrĩra ona kũngĩthiĩ atĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa at the process wathiĩ waneana mbeca ciothe rĩ, unfortunately kũngĩthiĩ kũgĩe na maũndũ mau mokora kana maũndũ mau mangĩ ũrauga, you lose everything. So ngauga, that's what I'm saying. Importantly, from the beginning no nginya uhakikishe atĩ we wĩ ta mũgũri you are protected, na nĩgetha ũkorwo ũgitĩrĩtwo kĩwatho rĩ, no nginya ũndũ wa mbere na ndĩtĩrithie ũrĩa ndatĩtĩrithirie last time, atĩ no nginya hakorwo na sale agreement kana ngirimiti ĩyo ya wendanĩria. Na ngiuga atĩ ĩ bata, tondũ ona kũngĩthiĩ kũgĩe ngucanio, ũngĩrora watho wa the law of contract wa bũrũri wa Kenya ugaga atĩ ngirimiti ciothe cia wendia wa mĩgũnda no nginya ikorwo ciandĩkĩtwo. Ũguo ngauga, as a buyer kana we ta mũgũri, ũ make sure atĩ maũndũ maya mothe nĩ ũmakĩhingĩtie mothe. Na ngwete ũndũ ũngĩ Nũngari, na noguo njĩraga andũ, hĩndĩ ĩrĩa ona clear process yothe ya kũgũra mũgũnda na warutĩrwo title na rĩtwa rĩaku rĩ, he process ĩngĩ tũ advisaga andũ meke, tũmĩtaga post registration search. Post registration search nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩwona title deed na yandĩkĩtwo Nũngari rĩtwa rĩaku, no atĩ wĩke search kangĩ o kũu registry ĩyo nĩgetha ũ confirm kana ũguo title deed waheo rĩ, ĩma nĩ yama. Tondũ rĩrĩ, he document ya kũrĩa kwa mĩgũnda ĩtagwo green card. Green card nĩ karatathi ga kuona transaction yothe ya mĩgũnda kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. So hĩndĩ ĩyo ũgũthiĩ wĩke a recent search rĩ, ĩkũheaga details cia mũndũ ũrĩa atĩ nĩwe wĩna mũgũnda kahinda kau. So maya no process iria ciothe tũngĩthiĩ kwĩra andũ magerie gwĩka na njĩra ya gwĩthema kũhahamwo. Ĩĩ. Na twĩkĩrithĩirie mũroreri wa Kameme TV atĩ ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũria nĩ iria magĩkĩũrĩtie. Na harĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria gĩa bata mũno makĩria, no ũrĩtie atĩrĩrĩ, anagũra mũgũnda handũ, agĩthiĩ gwaka itete nginya indo ciothe, nĩ arĩkĩtie maũndũ mothe, gũkaumĩra mũndũ agĩkiuga atĩ mũgũnda ũyũ ndũngĩaka nyũmba yaku kĩũmbe, nĩ tondũ wagĩrĩirwo nĩ gwakwo mathukuru kana indo cia mũingĩ. Mũndũ ũcio nake angĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ hahĩtĩirie ikinya? Ĩ, njuge na kĩu nokĩo kĩũria kĩrĩa ngugaga atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrekwo transfer, ũmenye he kĩndũ gĩtwĩtaga zoning ya mĩgũnda. Ũkũmenya atĩ he kũndũ gũtuĩkaga atĩ kũndũ ta kũu rĩ, nĩ kũrĩa hihi ũclassifyĩtwo kũndũ nĩ kwa agricultural, atĩ nĩ ndũngĩthiĩ gwaka nyũmba ĩrĩa tũngĩta commercial, ta nyũmba cia gũkomborithia, ũgatuĩka atĩ kũu nĩguo watho wa kũndũ kũu ugĩte. Kana kũndũ kũngĩ nakuo ũgatuĩka atĩ ona kũu kũndũ kwĩ restrictions cia physical planning, atĩ ũgatuĩka atĩ nĩ kũndũ gũtuĩkĩte atĩ ona ndũngĩaka nyũmba cia ngoroba ikĩrĩte cigana ũna. So that's why it's very important atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtanambĩrĩria rũgendo rũu rwa Kũgũra mũgũnda, you engage a professional na angĩambĩrĩria, no akorwo nĩ professional wakiri, no akorwo nĩ professional surveyor, Surveyor. No akorwo nĩ professional architect. Mũndũ ũcio agakũ enlighten, tondũ hihi wĩ mũndũ kĩũmbe ũtarĩ na ũmenyo ũcio wahota kũremwo. Na njuge rĩu kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno atĩ ũhũthĩrĩte mbeca ciaku wĩcirĩtie atĩ rĩu nĩ wegwatĩra kĩndũ gĩaku kĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere na kuonjorithia, no mĩhĩngĩ ĩyo ĩgacoka ĩgoka. Nĩ kuonania atĩ he ikinya rĩrĩa rĩamicirwo kana rĩahĩtũkirwo rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kuonekana, tondũ regulations ici ciothe ciĩho. Wa engage professional, nĩ ekũhota gũkũ advise accordingly. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ndereti ici irahutia mũingĩ, nĩ nyendaga tũgĩkorwo tũgĩkĩmahe nginyagia solution. Mũndũ ũcio ũngĩkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Njuge atĩrĩrĩ, to one, he watho ũcio wa zoning rĩ, through the Physical Planning Act rĩ, he kĩndũ twĩtaga change of user. Change of user nĩ kuga atĩrĩ, angĩkorwo mũgũnda ũcio ũtuĩkĩte hihi nĩ agricultural rĩ, no ũcenjio ũtuo commercial, o apply kũrĩa gwa county government ĩrĩa tũngĩta mbere ciarĩ county councils, no thikũ ici nĩ county government. Ũguo no ũthiĩ ũhoe, no rĩu nĩ ihoya ũgũikia, rĩngĩthikĩrĩrio rĩ, no ma no ũthiĩ na mbere, no rĩngĩcoka rĩagwo rĩ, unfortunately wahota gũkorwo ũtarĩ na any recourse. No njuge o toguo ndĩrauga, nĩgetha gwĩthema maũndũ maya mothe, make sure you get it right from the beginning. Na twakorwo tũkiuga tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩno na maũndũ merĩ, thũgũrĩ ĩno ya mũgũnda na maita merĩ, tondũ kũrĩ arĩa matuaga itua rĩa kũgũra mũgũnda we wĩ mũndũ kĩũmbe kana ũgakĩgĩrĩra kambuni magĩkũgũrĩre mũgũnda. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka andũ aya makoragwo makĩgũra mũgũnda wa andũ kĩũmbe, ũgakora mũndũ ũrĩa ũrendera, tondũ akorwo tũkĩigua case station na nĩ kĩũria kĩgĩkorwo gĩkĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩria, ũkona cũcũ witũ me kũrĩa ũguo mũciĩ, mũgũnda wake nĩ wendio atekũmenya. Na of course ũcio ndũngĩkorwo ũkĩendio kũgerera kambuni, no wendirio, no wendeirio nĩ mũndũ kĩũmbe. Hau no hathiaga atĩa na andũ ta acio mangĩkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Njuge atĩrĩrĩ, wa mbere ũguo ũraiga nũngari, nĩ gũkoretwo na ũhoro wa mĩgũnda kwĩna ũkora mũingĩ mũno na maũndũ maingĩ matathiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Njuge atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo mũgũnda ũregisterĩtwo na rĩtwa rĩa mũndũ fulani rĩ, mũndũ ũcio atangĩkorwo atĩ nĩwe either ũcenjetie we mwene na kwĩyendera, kana hihi agakorwo nĩ ahurũkĩte, ũgathiĩ process ĩrĩa twĩtaga succession, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kĩwatho mũgũnda ũcio ũngĩenderio mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo ndauga, there is no legal process, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kĩwatho mũgũnda ũcio ũngĩendio. No toguo wagwĩta, nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ mũno, ũkona andũ andũ marathiĩ nginya magathiĩ makauga atĩ mũndũ nĩ mũkuũ, maka fake gĩkuũ kĩa mũndũ nĩgetha macoke makendia mũgũnda, kana ona magathiĩ magabonja signatures iria cia transfer, maga transfer mũgũnda ũcio, ona kana magathiĩ kũrĩa registries, nĩ ũndũ tuonaga magathiĩ maka alter details cia mũgũnda nĩgetha mahote kwendia mũgũnda. So maũndũ mau mothe nĩ monekete, na nĩkĩo twaugire atĩrĩrĩ, hihi mũndũ wĩna ũhoti rĩ, every now and then rĩ, ũgathiĩ ũgeka search. Nĩ warĩka nĩguo twaugire last time. Ona wĩ Mũndũ na mũgũnda waku ona wĩ ũgũrĩte. Mũgũnda no ndaugire ũguo, na nĩ ũndũ njĩraga andũ kaingĩ atĩ ona mũgũnda ũyũ waku rĩ, it is a nominal fee, na nĩ ũndũ njĩraga ti mbeca nyingĩ gũthikwo. After a few years, just go and carry out a search, tondũ toguo ndĩwe nĩ ũndũ tuonete atĩ we wĩ mũgũnda-inĩ na ũngari ũguo ũrauga wĩ nĩ waku, na nĩma wĩna title deed, ũmĩigĩte handũ kabati-inĩ ĩhurũkĩte, wĩ very confident atĩ no ũgacoka kũgĩa na tũrĩa nĩme atĩ mathiĩte kũrĩa kwa mĩgũnda kana maũndũ mangĩ, ona andũ mathiaga maka fake maũndũ atĩ title nĩ yorĩte, magathiĩ magacenjia details kũrĩa. So we wĩikarĩte mũgũnda mũgũnda-inĩ waku, mũthenya ũmwe ũrĩmaka ũhamũrithĩtio. So that is one of the safeguards tũngiuga. No toguo ũragweta, nĩ ũndũ wonekete mũno, maũndũ marekwo ma ngungo matarĩ mega, andũ magathiĩ makahama ona arĩa akũrũ na gũ fake signatures, kana ona na kũhenania mũndũ nĩ mũkuũ. So maũndũ mau mothe nĩmo. So tũkoria atĩrĩ, hihi onokorwo nĩ ta cũcũ ta ũcio ndangĩhota rĩ, tũcũcũ twake kana andũ arĩa angĩ mena ũhoti rĩ, makahota kũmũ advise at it is advisable every now and then to carry out a search nĩgetha kũmenya the status of the property frequently. Ndaigua kaingĩ ũkiuga atĩ mbeca nyingĩ ũkorwo ũgĩka search, ndĩrenda ũkorwo ũgĩthereria mwĩroreri wa Kameme TV nĩgetha mũndũ ageciria atĩrĩ, nonya mbeca nyingĩ kũrĩ we nĩ mbeca nyingĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu tũngĩtua kũrora ũhoro wa search rĩ, ũkĩrora what you call including the search, I don't think it can go beyond 5,000 to 10,000. Na ũngĩciria cost ĩyo every now and then, to ti ũndũ ũrekwo mũthenya rĩ, I don't think that would be significant. Na ũmenye rĩu kĩrĩa ũrethema, na mũno mũno ũngĩmenya ta rĩu ta area ĩrĩa ũrĩ, tondũ no ngwĩte kũndũ ta Ruiru na kũndũ ta Juja nĩ kũndũ kũĩkaine kwĩna maũndũ ta mau. So angĩkorwo wĩ kũndũ ta kũu rĩ, hihi thutha wa kĩndũ ta mĩaka 2 ta kana 3 rĩ, gũtirĩ kĩgiria gĩathi ũthi wĩke search ĩyo, tondũ nĩ ahota gũkũ protect kuma maũndũ mangĩ moru, hihi ta mũgũnda waku ũngĩũra. Thengiũ mũno makĩria. Icio nĩ imwe cia ciũria iria ciĩyumĩririe na njĩra nene mũno makĩria ciĩgemaine na thũgũrĩ ya mũgũnda, na hau no tũgũkorwo tũgĩgĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo ũkiuga kiugo kĩa mũico, na nĩ njũĩ andũ nĩ metereire namba yaku mũno makĩria, ũgĩkĩrore kamera ĩno, namba ĩmwe nĩyo kamera yaku, nĩgetha ũkorwo ũkĩmahe namba. namba na ũkiuge kiugo kĩa mũico tũgĩkĩhinga ndereti ĩno. Ĩĩ. Gũtirĩ twagĩcoka gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda. Ĩĩ, thengiũ mũno Nũngari. Njuge ona ngĩrĩkagia atĩ njuge hena ciũria cigana ũna tũnyitĩte cia ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa yendagio ĩtarĩ na title deed, ĩrĩa ya certificates. So hihi tũrĩkĩgĩa kahinda rĩ, nĩ tũrĩikara thĩ tũcire ũhoro na tũmere hihi na na ũhoro wa kũhiũha mũno atĩ ũngĩkorwo na mũgũnda wa certificate ũrĩa ũtarĩ na title deed, ũrĩa njĩraga andũ, ona ũkorwo ndũrĩ ho, wethiĩ wake ka structure kanini hau, tondũ kau nĩko hihi kangĩkũgitĩra mũndũ akona atĩ wĩho. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũgũra kamũgũnda ũgacoka ũtĩ ũgagũtiga o ũguo, ĩyo nĩyo nĩyo ĩ attractaga andũ arĩa metagwo tũrĩa nĩme. Ũkĩrĩkĩrĩria njuge nĩ thengiũ mũno, na namba o ta ũrĩa twaheanĩte last time nĩ 0725 109 587, 0 7 2 5 1 0 9 5 8 7. Na nĩ thengiũ mũno makĩria, wakiri, nĩ tondũ wa gũka. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ twagĩgwĩta tũgĩkorwo tũgĩkĩrongoreria ndereti ĩngĩ, no ti ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, nĩ tondũ no agĩkorwo ĩgĩthomithia mwĩroreri wa Kameme TV kahinda-inĩ ga ciumia 2 tũkĩrongoreirie ndereti ĩno, tondũ nĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũkĩhutia mũingĩ na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ ndikuongerera kana kũrutaruta, ngũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Tũtigũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri o yothe. Ngetwo Nũngari wa Kamau, ngwendithĩrie ũtukũ mwega, tũgĩkiuma na wagaki wa Mũthoni nginyagia mũthenya wa rũciũ. Ngai njega.